Karibu sana murori wa Kiheo TV thĩinĩ wa tabarĩra ya ũreri wa mwanya ĩrĩa niĩ Njoki wa Maina ngoragwo ngũnyitĩrĩire gĩbarĩ harĩa mbere tũgathi tũkamatha andũ kuma kũndũ gũtiganĩte, ciana iria ireretwo nĩ single dad, single mom kana shosho single dad na single mom ũrerete ciana magoka makagayana na ithuĩ ng'ano cia ũrĩa makũrĩte kana cia ũrĩa marerete ciana ici marĩ wika. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ tũrĩ na mũnyaka tondũ tũrĩ na mũgeni witũ wa mwanya ũrĩa ũreretwo nĩ single mom na ũrĩa ũgũtũtarĩria gwathire atĩa agĩkora moko-inĩ ma single mom. Karibu sana. Thank you muno. Ngwenda ũrore kamera ĩrĩa wambe ũgeithie mũrori witũ wa Kiheo TV no mũrenu twĩnake studio-inĩ citũ. Mũrori wa Kiheo TV nĩ ndakũgeithia muno. Amaritwo makwa Kezia Jerry Wangige na makĩria mothe ndĩmũhonoku. Kezia Jerry. Kezia aciarirwo kũ? Kezia aciarirwo thĩinĩ wa Murang'a County, Kangema itũũra rĩtagwo rĩa Kĩirathe. Yeah. Kezia aciarirwo Kĩirathe, Kangema Kĩirathe. Akũrĩra kuo kana nĩ mokire makiuma kuo? Aca kuma nini kuma ya ndaciarirwo nĩ kwa ndũire ndereirwo kũu. Ndokire gũthama ndarĩkire form 4 nĩguo ndakiumĩra ngĩũka gũkũ Nairobi wetha ũboco. Koguo ũnini waku wothe gũkũra azin gũkũra gwaku guothe ũkũrĩire Kĩirathe? Kũrĩire Kĩirathe. Kezia, nĩ ũciaranĩirwo na ciana ingĩ? Ndĩrendete mũno no ndekondire ndĩ wika. No niĩ witũ nĩ the only child. Ũkũrĩte wĩ mwana ũrĩ wika. Tũtarĩrie Kezia gathabarĩ gaku ga gũkũra ũrĩa waingĩrire cukuru na mũikarĩre waku na ciana iria ingĩ. Okay, niĩ ndaciarirwo ta ciana iria ingĩ no ndĩta wa mĩaka 5 ũguo. Nĩguo my mom na my dad mahĩtanirie na my mom agĩcoka kũrĩa agĩciarĩirwo. No Ngai nĩ mwega nĩ ndahotire gũthiĩ na okorwo ũrĩa gwathiaga na mbere ndathire cukuru okũ Kĩirathe ĩtagwo Kĩirathe Primary School. Nĩkuo ndathomeire ngĩrĩkia nginya class 8 ngiga KCPE na ngĩakĩhotithia ngĩthiĩ thukuru wa secondary wĩtagwo Mĩhũtĩ Mixed Secondary School wĩ mwena wa Mathioya. Nĩkuo ndathire ngĩthiĩ na mbere na mathomo makwa. Kũrora gwakwa Kĩnjũĩ gũtiarĩ kũhũthũ nĩ tondũ wĩ mwana wa single mother nĩ ũgĩaga kĩrĩa maũndũ maingĩ maritũ nginya ũgakinya handũ ha kwambia gwĩcokia nĩkĩ ndĩragera maũndũ maya. No Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ndageire tondũ ũgakinya handũ nginya ciana igagũtenga no ndiamenyaga nĩkĩ maranitenga. Tondũ nĩ ũgakinya handũ ũkona ciana itienda gũthaka nawe, itienda gũikarania nawe, nĩrĩa gũthekerera igakũnyũrũria no ndũramenya nĩkĩ. No thutha-inĩ ndĩratuĩkire mũndũ mũgima nĩguo ndatuĩkire wa kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Yes. Kezia ũnini-inĩ waku, I'm shocked that cũcũ witũ aumĩte Kĩirathe na ona niĩ ndereirwo Mĩhũtĩ ngathomera cukuru wa Mĩhũtĩ Primary. Okay. Kezia, haha ũnini-inĩ waku nĩ waingĩra cukuru? Nũ wakũingĩria cukuru? Reke njuge ndaingĩririo nĩ cũcũ na guka. Tondũ rĩrĩa mami witũ mahĩtanirie na baba nĩokire gũkũ Nairobi handũ ha gũikara gĩcagi-inĩ ũrĩa gwagĩthire rĩ no agĩokire na gũkũ Nairobi nĩgetha anjethe ũboco amenye ũrĩa ngũthoma. No my mom nĩagĩire moritũ maingĩ nĩandaragĩire moritũ kũng'ang'ana kũhasu nĩgetha athome. Nĩarutaga mawĩra maritũ mũno mawĩra matarĩ yani mena ruo rũingĩ mũno no nĩakĩrerĩgĩrĩire nĩ tondũ nĩendaga kana gake gathome nĩgagakorwo na future njega. Yes. Kezia no ingĩra cukuru ũnini-inĩ waku? Yeah. Most of the time wĩ cukuru rĩ ũkoraga ciana mwana no mwana nĩ wathiĩ cukuru mwana nĩanjia kuga ũrĩa aciari ake maikaraga na nĩ othe rĩ baba ithe baba arandehire gĩkuo baba arandehire kĩndũ. Maũndũ mau wameigua rĩ nĩ harĩ ũndũ waiguaga ngoro? Tondũ rĩrĩa nĩ ndahotaga kũmenya maũndũ nĩ ndakinya handũ ngambia gwĩcokia ũkaigua nĩ ndambia kũigua ruo nginya rĩmwe nĩ ndekora ngĩrĩra okorwo nĩ ndauma handũ kuma hena ciana ngauma handũ ngathi ngerĩra ngũria Ngai kĩũria mũno nĩkĩ ndĩragera maũndũ maya nĩkĩ ndĩrarerwo nĩ single mother
yani ni mwana wakinya nginya ukaria nginya ukambia kwimena reke njuiria kwaria mandi mbere ya Ngai tire mudana mwa kwiyuraga ni mani ni ure ndagiragira ni ndagira moritu maingi rugo ruingi no Ngai ni mwega ni ahotithire ku overcome those challenges tondu Ngai ni mani mwihokeku yeah. Micemani ya thukuru ni wathiaga ni gukarira rimwe yo tondu ngabona ndariho akwire 2020 through corona period yeah, so rest in peace niwe wokaga muno na ndacokera Ngai ngatho tondu Ngai ni amuhete kibali tondu ni ari na gaturu na kibali yakoya tutura tuingi hindi ndathomaga ni wari chairman wa kiria wa cukuru hindi iyo kuni ndacokagire Ngai ngatho tondu hindi ni amuhete kibali kiu yeah. Cucu gukorwo ati mwiritu wake ni athie negia mwana na handu ha mwiritu ucio arere mwana ri atigira nyina undu ucio wa gukorwo ati urarirwo ni cucu ri kaingi na kaingi cucu ni manyururagio tondu ni ukiguire ona cucu itu akirwo mamu wanyu mwariguo athie akua ihu na kuu akurehera mwana urere na ni wamurerire we ni wonaga maundu ta macio makihanika kwanyu ni mahanikaga muno tondu many of the times kwi undu tucu atangiahotire kundiga ndi wika mucii no ndioka na kanini ni me twathia nake iri cukuru cia atumia na ni ndaigua to maundu no ndathia twathi mucii ni ndathia handu ukona ndaki cucu njuia niki ngamwira gutire no ni ciugo iria ngigua atumia makiaria no ngauga Ngai ni mwega ni tondu maundu mothe mekaga mena gitumi yeah. Tutaririe gathabari gaku ga gukura mwina cucu kore na cucu nako wekega muno no ni mundu wikoraga ti kwenda no ni gwikora mundu wikoraga cucu ni mundu mwega muno rimwe ni arimagia na icokagia Ngai witu ngatho ni tondu ni manderire wega mena guka thini wa njira cia Ngai before njukite Nairobi ndathomagira kanitha witagwo AIPCA nikuo ndathomagira nikuo cucu ndakorire magithie na kuu ndari mwana mwega ndecokere Ngai ngatho tondu rimwe Ngai ni aheaga kibali ugakorwo ni retwo haria mbere ukainithia undu utakwirigirire no nituge ni favor ya Ngai ukirohoithio na utakwirigirire ri ukona no aheo katurwa kau kana kamwanya kau ngira Ngai ni ugatorwo ni njui Ngai aheire kibali kuma ndi mukana kanini yeah. Onini ni ucio waku ri ta mwana ri ugithoma wi cukuru ri ukorwo ati ni urarirwo ni cucu kana single mom tondu nona mamu wanyu ena kuu bara aretukunyonia ni undu wa mwana wake at least one maisha mega i ukorwo wi cukuru ri na ni urarirwo ni single mom kana ni cucu ni kwarehire ihingica ciaku gukorwo ni azini guthoma reke njuge guthoma ni ndathomire wega utacena Ngai ni ahete kibali ngathoma wega no ndakima form 4 ni ndendete muno by the kutuka mutangathi no according to ngiria ndanyitire form 4 ri ndiahotire guthie na mbere yeah. Koguo hatia cungiriirie moritu ona mariko gukorwo ati ni urarirwo ni single mom na wi cukuru gutire undu hacungiriirie okay reke njuge Ngai anyendete kuma ndi kana kanini na nona according to the guka ari na kibali kiu gya ukorwo na mutongoria ku Ngai ni amuheaga kibali according uri mami uri aretha na kacucu uri maretha megicagire ni mang'ang'ana uri guthoma mutiko nega cucu ni gacoka muci gatirathoma nijokagire Ngai ngatho tondu ni manyitite minene muno muturire-ini wakwa ni njokagire Ngai ngatho ni ndathomire wega ndingiuga ati ni hekiri kana kigiathire na mbere no ni njokagire Ngai ngatho tondu ni ndathomire wega gutire ndi ndaingatwo ona ukangigwira ni ndaingatwo ona kabathi handu akombe mbeca wona gacucu ni gathoma ni njokagire Ngai witu ngatho ni uria manderire kinya haria ndakirikire kirathi gya form 4 yeah. Cucu kurera mwana wa mwari ni mageragira moritu ni magira moritu tondu ona guthie ni igua atumia ni mararia matia kwaria we urarera mwana wa mutumbitu waku yani ni agera tu maundu ona twakwario akario
ndaga kwaria ke njuge nĩ agege onake tuma charges 1 2 3 no nĩ ahotaga nĩ anjĩraga nĩ ahoyaga mũno ũrĩa angĩhota ku overcome those challenges. Yeah. Mamu wanyu rĩ nĩ acokire kũhika hĩndĩ ĩyo mũgĩkũra? Aca kuma ĩrĩa matiganire na baba ndarĩ ahika. Na ndahikire. Gũkorwo atĩ nĩ akũrera nyika rĩ, we nĩ hena mathĩna agereire agĩkũrera? Nĩagire mathĩna maingĩ tondũ nĩ arutaga mawĩra gũkũ ĩrĩa njega, nĩ arutaga mawĩra ma nyũmba nĩgetha athome. Na kũndũ kũngĩ athiaga akagera moritũ maingĩ. Ũkũruta wĩra wa nyũmba no makorwo rĩgera charges nĩ mũkwandĩki. Nagera ma charges nyingĩ. Rĩmwe nĩ akoraga wĩra nĩ wathira akambia gwetha nyũmba. Kwana rĩu acoka nyũmba rĩ, rĩmwe nyũmba nĩ ĩrahingwo tondũ wĩra nĩ wathira. Akagerania ũrĩa angĩhota nĩgetha ahote kũrĩha nyũmba na ahote gũthomithia mwana wake. Nagera charges nyingĩ no Ngai nĩ mwega nĩ ahotire ku overcome. Nĩ maũndũ marĩkũ cũcũ agereire agĩkũrera kono wĩtĩkire kũmagweta? Akenjuge nĩ agĩire moritũ maingĩ tondũ kwaria nĩ aririo mũno. Nĩ aririo nĩ andũ a itũũra mũno nĩ ũrĩa mwana wake nĩ arĩmũrĩhĩraga cũcũ handũ ha mũirĩtu wake arere mwana wake. Nageragira moritũ maingĩ tondũ gwĩ kũndũ nginya kũmwe atangĩahotire gũthiĩ. Ona etĩtwo handũ iruga kana kũndũ nginya nĩ aremagwo nginya nĩ gũthiĩ nĩ tondũ nĩ arona thoni icio. No Ngai nĩ mwega tondũ maũndũ mothe mekaga na gĩtũmi. Kezia, gũkorwo wĩ mwana wa single mom kana mwana ũreretwo nĩ cũcũ rĩ, nĩ wonaga ta he maũndũ gwa kũgirĩrĩirie ũnini-inĩ waku? Njuge nĩ ndendete fatherly love nĩ tondũ nĩ ndakoraga twana tũngĩ cukuru rĩrĩa twathiaga cukuru nĩ aigua baba nĩ andeheire kĩna. Ũkaigua karuo kau no gũkĩra Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ahotithagia rĩmwe in one way or another gũkania at least nĩ angagũra tũindo tũnini na nĩ njokagĩra Ngai witũ ngatho onokorwo ndagĩire maũndũ ndagerire. Ngai nĩ ahotithirie tondũ ukaakori ũrĩa Ngai amũhete kibali nĩ at least nake nĩ ang'ang'anaga at least akarũgama ithenya rĩrĩa baba. Na nĩ arũgama yani nĩ atũheaga njuge Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ nderiragĩria mũno gũkorwo na baba hakuhĩ. Ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kanini nĩ ndonaga mami akĩgera moritũ maingĩ. Nginya rĩmwe ndaigua ruo ngoro nĩ tondũ mami nĩ agera moritũ maingĩ rĩrĩa marĩ na baba. Nginya nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa baba witũ nĩ anyuaga. Nginya rĩmwe nĩ okaga nginya akahũra mami mũno. Rĩmwe nĩ agaga nginya kũmũtigia nginya mbeca nginya cia irio. Ndaiguaga ruo rũingĩ tondũ nĩ ndonaga ruo rũrĩa mami aragerera. Nginya rĩmwe ndaugaga ndikenda nginya kũhika. Angĩkorwo kĩhiko nĩkĩo gĩkĩ rĩ ndikenda kũhika. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini? Ndĩ mũnini tondũ mami nĩ agĩire ruo rũingĩ. Ona rĩrĩa mami witũ aumire mahĩtanirie na baba, mami nĩ agĩire ruo rũingĩ rwa kwarangia na andũ a itũũra makamwarĩrĩria makora ino rwacoka kwanyu ke tũne kũrĩa mũgũkinya ke tũkwendekana mũirĩtu waku nĩ akahika. Mũthĩ nĩ njokagĩra Ngai witũ ngatho atĩ nĩ mũthĩ ndĩna kĩhiko. Nĩ njokagĩra Ngai witũ ngatho tondũ Ngai nĩ aheire kĩhiko kĩega. Tondũ niĩ kuma ndĩ mwana mũnini ndendete kũhika kwaria ma. Tũtanakinya hau Kezia rĩ, tũrĩ o hau ha ũrĩa mami wanyu maikaraga na baba wanyu matanatigana,
Kau no tũtarĩrie tũmaũndũ tũrĩa wonire hau ũtangĩenda kuona mwana ũkĩgerera. Okay, no rũtura nĩndonaga baba rĩmwe nĩokaga mũrĩu ũkona nĩarathinĩkania mami bara ningĩ nambia nginya kũmũhũra ndaigua ruo rũingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo no korwo wa mĩaka igana? Ndarĩ na mĩaka 4. Na nĩ ũra-notice? Ndĩra-notice tondũ rĩmwe nĩndĩrona tũmaũndũ tũrĩa ndathiaga mũrebi ũrĩa areka ningĩ ndanatiga kĩndũ gĩa kũrĩa ũgakora nĩkĩo mami atanaruga rĩu kamwe rĩu na ndũratiga kĩndũ gĩa kũrĩa ingĩrugire kĩ rĩu mũrũme ambare kambĩrĩria hau. No Ngai nĩ mwega tondũ maũndũ mothe mekaga na gĩtũmi. Nĩnjokagĩra Ngai witũ ngatho tondũ rĩmwe hĩndĩ ĩyo ndĩmekere nĩguo ndirikanaga kumbia class 1 nĩguo ndambia kũrĩrwo nĩ cũcũ no ndĩ natharĩ mami na baba marĩ hamwe. Rĩmwe nĩ mami nĩandwaraga cukuru ndaririkana ũrĩa mami atindire ũtukũ akĩhũrwo ngora ngathi gwa cũcũ. Tũu nĩndĩona bata wa mũtũrĩre nĩ tondũ mami nĩagĩra moritũ maingĩ ngorĩigua rĩu rĩ angĩkorwo baba na mami ndarĩ na thayũ nĩkũ ingĩona thayũ. Nĩkũ rĩu nĩndathire nginya gwa cũcũ tondũ cũcũ nake ndendaga ndathi gwa cũcũ tondũ cũcũ nake nendete ciana ciake igacĩre. Nĩanjokagia thukuru acokia thukuru andwara thukuru nĩguo hwainĩ nĩhũragĩra mami akamwĩra ũmũthĩ rĩ Njeri nakũregete gũthiĩ cukuru. Akamũria nĩkĩ no cũcũ ndendaga kwĩra mami nĩkĩ ndĩmwĩire nĩkĩ itarenda gũthiĩ thukuru. Rĩmwe nginya ndiendete gũthiĩ thukuru nĩ tondũ maũndũ marĩa ndĩrona mami akĩgerera. Rĩmwe ndathiaga nginya ngahitha mabuku handũ ngatinda ngĩũrũra kũu tondũ ndĩrona mami witũ aragerera. Rĩmwe ndĩmũnini ndambire nginya kũmena mathomo tondũ ruo ũrĩa ndĩrona mami witũ akĩgerera. No Ngai nĩ mwega tondũ niĩ nĩndendete wĩra ũcio wa baba no according na ũrĩa baba atritaga mami niĩ wendo wa baba niĩ ũkĩehera. No nĩnjokagia Ngai witũ ngatho nĩ tondũ Ngai nĩahotithirie ngĩrora wega nĩ cũcũ na guka makĩhe wendo na nĩnjokagĩra Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ũrĩa manderire na njĩra ya ũkristiano na njokeria Ngai witũ Ngai tondũ nĩmandeithire ngĩmenya Ngai ngiuma ndĩ kana kanini. Yes. Gũkorwo wĩ mwana mũnini na nĩũrona maũndũ marĩa mwanyu aragerera rĩ kana ũrĩa baba wanyu ekaga mamu wanyu rĩ ũndũ ũcio nĩwakũ-affectire kana nĩwonaga twacũngĩrĩirie part ya mũtũrĩre waku rĩmwe? Reke njuge rĩmwe nĩ tondũ angĩkorwo nĩndarĩ na fatherly love nĩngĩahotire gũthoma tondũ reke njuge ona ndarĩkia form 4 rĩ nĩndathire college gwĩtagwo Jiwe Professional College nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo guka arĩmaga kahũa nĩmarĩhĩtwo wega kĩmera kĩu. Rĩu karĩa tũbeca tũrĩa maigĩte tũnini rĩ nĩtũmahotithie na ngĩjoin Jiwe Professional College nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ndiahotire kũrĩkia nĩ tondũ wa mbeca. Nĩguo ndropped out ngĩambia kũhustle. Mũtũrĩre waku wakorwo ũtarĩ na baba rĩ ũkũ-affectĩte atĩa? Nĩ harĩ tũndũ twekĩkaga ũkauga narĩ korwo baba eho kana ũkona nĩ wa face kĩndũ ũkauga atĩrĩ korwo ndarĩ na baba mwega rĩ maũndũ mana ndingĩragerera ũnini-inĩ waku? Reke njuge nĩ tondũ rĩmwe nĩtwagaga nginya kĩrĩa mami witũ nĩekaga na rĩmwe ndarĩkia form 4 rĩ nĩndokire Nairobi gũikara na mami na rĩmwe ndoraga mami akĩgĩa charges ti rĩmwe twanahingĩrwo nyũmba twĩna mami witũ nĩ maũndũ marĩa erĩ at least nĩmahotaga gũteithania. Rĩu agĩkorwo baba ndĩ na baba mwega rĩ at least tũtingĩahingĩrwo nyũmba tũtingĩgeragĩra moritũ maya mothe tũragerera at least mami nĩaigĩra mũtũrĩre mwega
at least nĩagire haraihu nĩagire na biacara handũ nagire na tũmaũndũ tegarega nĩang'ang'ana mũno no koretwo hingagĩrwo nyũmba no nĩnjokagĩra Ngai witũ ngatho tondũ ona twa face those challenges rĩ Ngai nĩatũhotire kũbaka na warĩkia form 4 warĩkia form 4 waikara mũciĩ na cũcũ kana umĩra kũhacu kana no wathi na mbere na mathomo maku reke njuge ndarĩkia form 4 nĩguo ndokire gũkũ Nairobi kũrĩa mami witũ aikaraga na according mũtũrĩre maitũ ageraga mũtũrĩre wa kũhacu rĩu rĩanjĩraga kana gakwa andũ agũikaraga haha nyũmba rĩ reke nguone ũrĩa maica athiaga na mbere ũguo nĩ kũhacu ũrĩa mũndũ arutaga wĩra nĩguo mai mama nyonire kũhacu ngĩhacu mũno kuma 2018 ngĩthiĩ na mbere na kũhacu o ũguo kahora nĩndagĩa tũ challenges tũingĩ tondũ for example no ngĩathiĩ rute wĩra handũ fulani wage nginya kũrĩhwo nginya wĩkwo mathara for example tutha wĩra ta wa hoteli nĩmathiaga kĩndũ no kĩgwe kĩ-mistake yani kĩndũ ta gĩkombe gĩkue rĩu nonaga ũrĩa waruta wĩra wothe wiki ng'ima ũkĩrwo ikombe ici ũragĩte mbeca ici nĩcio ikũrĩa yani ndaiguaga ruo ngoro tondũ ũkona harĩa ũkwĩrĩgĩrĩire nĩho mũkuona ũboco ũkona mũtinahota nginya wĩka atĩ kũrĩha yani for example tuge ta kũrĩha nyũmba no nginya handũ kona ngia nĩ twahingĩrwo nyũmba nginya tũkambia nginya gwetha kwa gũkoma kwa arata nĩnjokagĩra Ngai ngatho gũtirĩ hĩndĩ ndekwo ngĩkoma street-inĩ nĩnjokagĩra Ngai witũ ngatho tondũ Ngai nĩatũheaga arata ega nĩguo ndokire ndathire na mbere nĩguo mai mamuhe okire kũ Nairobi kanitha thiaga wa Jesus Winner nĩguo twathiĩ na mbere na gũka na rĩrĩa ndokire Jesus Winner nĩndaiguire thayũ ngoro tondũ nĩnjokeire Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa pastor witũ tondũ nĩatũnithĩtie wendo mwega nĩ gũtũnithia wendo agatwĩra come at least rĩrĩa ndokire kanitha-inĩ ũcio nĩndawendire mũno nĩ tondũ ndonire fatherly love ĩrĩa ndagĩte nĩyacokereria ndagĩa na thayũ ngoro na ngiuga kanitha-inĩ ũyũ ndikauma tondũ nĩndĩrona wendo wa baba ũrĩa ndawagĩte kwa ihinda inene nathiĩ na mbere ũguo kũhacu na nĩnjokagĩra Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mwaka wa 2021 after corona Ngai nahingũrire handũ ngĩona wĩra mwega at least relax at least ngira Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ at least nĩndĩrahota gũteithĩrĩria mami witũ kũrĩha nyũmba at least ndĩrona nĩamũteithĩrĩria kuona kĩndũ gĩa kũrĩa at least onake nĩakenire mũno tondũ nĩona at least kairĩtu wake nĩkaragacĩra nĩ tondũ nĩtũhacũrĩte wega nginya handũ akinyaga nginya gĩa kwĩhumba kĩarĩo thĩna nĩ tondũ nĩhakinyaga nginya kuona wacokanĩrĩra nguo no nĩnjĩraga Ngai witũ nĩ thengio tondũ from that year 2021 at least Ngai nĩahumbire irio ũngĩ mwerũ at least ndathiĩ na mbere kuma ndĩ o kana kanini nĩndendete kũruta wĩra wa Ngai mũno tondũ ndĩ o kana kanini kũrĩa ndathomaga ndathiaga gũkũ no twathiĩ tũgathambia kanitha tũkahata compound nĩnjokeire Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ona ndoka gũkũ Nairobi Ngai nĩaheire kanya ngĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai kanitha-inĩ wa Jesus Winner through gũthambia kanitha na nĩnjokeire Ngai ngatho tondũ kuma hau Ngai nĩathire akĩhe kibali na Ngai akĩhe gwĩtĩkĩrĩka tondũ ona ndĩ kana kanini ndarĩ na spirit of dejection onaga wĩ handũ harĩ andũ nona at least ciana iragũtenga matĩra wĩkarania nawe ũgecokagia ciũria ũkarigĩrwo nĩkĩ ciana ciragũtenga matĩra wĩkarania nawe no rĩrĩa ndokire kanitha-inĩ wa Jesus nĩnjokeire Ngai witũ ngatho tondũ rĩrĩa thiaga na mbere na gũciriki kanitha-inĩ ũcio nĩguo ndathiaga na mbere gũkũra kĩroho rĩu ngoka ngĩtaũkagwo nĩ maũndũ
maya ndageragira ngamenya gitumi nikigwathirio no njokaire Ngai witũ ngatho tondu ndathi na mbere na gũkũra kĩroho niguo ndathi na mbere gwĩkara kanitha-inĩ ũcio ngĩcirikaga na Ngai nahire kibali na ngĩake gwĩtĩkĩrĩka ngĩona wĩra at least ngĩhota gũteithia mami ngĩhota gũteithia cũcũ harĩa ingĩhotire. Yes. Kizia, nĩ mũikaraga na mamu wanyu nyũmba mũgakong'orania mĩtwe? Aca reke njuge according nĩ mũtũrĩre ndairio nĩ cũcũ. Cũcũ nĩabundithĩtie kũheana itĩo nĩ kĩndũ kĩega. Ona kũngĩthiĩ atĩa kana thĩ kana mama wanyu nĩakũhĩtĩirie kana mwathi na mbere na mwathi na mwahĩtania, nyenyekea. Wanyenyekea at least Ngai nĩegũkũingĩrĩra, Ngai nĩekũrehe solution. Yeah. Kaingĩ na kaingĩ twĩragwo ciana iria tũreretwo nĩ cũcũ tũkoragwo tũrĩ anani. We nĩ ũretĩkanĩria na ũndũ ũcio? Aca we wanja mũtũrĩre maciana iretwo nĩ cũcũ irĩ discipline ĩrĩa njega mũno. Tondũ cũcũ ndangĩetĩkĩire kuona kana gake atĩ nĩ kenake tondũ nĩreke njuge niĩ uga witũ arĩ mũbaya arĩ mũndũ kote wa mbali. Ona ũngĩkinyĩrwo cereirwo gwitũ by the way ndekana kanini ndarerwo cũcũ na guka by 6 ũkorwo wĩ nyũmba. Ũngĩetũkire hihi no either ũkorwo ũtũmĩtwo nduka kana handũ ũtũmirwo. Ũngĩcerwo jaribu kutafuta ka history kenye utapeana tondũ bara ĩrĩa ũkũrumio nyũmba ĩyo ndĩngĩikarĩka nginya ũtaranĩire nginya yani nginya kũrĩa uma. Reke nĩndirikana cũcũ na guka nĩmaheaga discipline tondũ kwĩ ndirikana kwĩ tũindo ndateaga ũguo tondũ mũndũ nĩokire kwanyu ahoya mũkwa hihi nĩaregire gũcokia ũkoria ũheanire nĩkĩ itakũhete rũtha kana hihi nĩũtũmirwo nduka ũrĩa ciana mĩa no makorwo ithiĩ gũthaka. Ũguo ũgĩthiĩ gũthaka mbeca ikũra mbeca ikũra. Rĩu ũkarigwo rĩu gũthiĩ gũtaranĩria atĩ nĩwaririkana mbere yahũrĩtwo ira mbeca kũra ndarĩ biti waririkana mbere yarahũrĩtwo ũkarigwo kwambĩrĩria atĩa. No ndacokaga no ndahũragwo rĩ ona okorwo ndahũrĩtwo hwaĩ-rĩ no ngũhũrwo rĩngĩ no ngũgerwo mbara ĩngĩ ũgakũria atĩrĩ wĩ mwana mũnene wate mbeca nĩkĩ indo mbire gũthaka waririkana wambire gũthiĩ kũhũra na kĩkũrũga tũkerwo na hau na twara tũrĩa tũngĩ na banyarĩ ũkariganĩrwo nĩũgũtũmĩtwo rĩu nĩndĩ waririkanagĩra nduma ingĩrire nĩguo ũraririkana. Ke njuge guka nĩmaheaga discipline wega koguo niĩ ndakinya mĩaka 10 hau ũguo at least nĩndehũgaga ũrĩa ingĩmahĩtĩria tondũ ndamenya ndahĩtia bara ĩrĩa ndĩhũrwo-rĩ at least nĩnjokerie Ngai ngatho nĩmandĩrire na discipline njega. Koguo kuma ndauma form 4 tũtirĩ twakorobana na mami. Yeah. Gũkorwo atĩ nĩũreretwo ũtarĩ na wendo wa baba-rĩ na rĩu nĩwoka nĩwacemania na mũndũ ũrakũnengera wendo ũcio wa baba-rĩ harĩ hahũthũ gwĩtĩkĩra kũ accept wendo ũcio thutha wa gũkorwo nĩũgereire tũmaũndũ? Njuge ũndũ ũcio nĩ ndaũtuire ndĩrirĩirie mũno no harĩ na kaugumu hanini tondũ ndaririkana ũrĩa mami witũ ageragĩra-rĩ no ndathiĩ na mbere gũkũra kĩroho nĩguo ndambire ngĩmenyaga gũkũra kĩroho fatherly love na ũrĩa tũthiaga tũgĩbundithio nĩ pastor witũ wendo. Koguo ndathiaga ngĩhonagia ngoro kahora na njokagĩra Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa pastor witũ Ngai aramwongera mĩaka mĩingĩ tondũ nĩatũ encourageaga mũno rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ na nĩtwendete mũno especially single mothers, ciana cia single mother kana arĩa maretwo nĩ cũcũ tondũ onao marerirwo nĩ cũcũ wao. Koguo nĩnjokagĩra Ngai witũ ngatho tondũ Ngai nĩahotire kũhotithia through ndungata ya Ngai ngĩhota kuonia kĩronda kĩu na ngĩamũkĩra wendo ũcio. Yeah. Kezia, thengia wa gũkorwo ũreretwo nĩ single mom na cũcũ, ciana cia single mom nĩcikoragwo na mwĩhoko wa gũkanoka kũgĩa na mũciĩ? Ke niĩ njuge niĩ through mũtwana witũ agĩe nĩ njuge ndikahika tondũ ndaririkana handũ harĩa kũrumio kũrumio aca
ndaikarire muno uria ndokire gikuraga kiroho ri after kuone kironda kiria ri at least niguo ndambire ndoka kanitha-ini uria by the way ndonire kanitha ucio nire kumuhiki maingi yani ngia wendo ucio agukana okay reke njuge ngikura ni ndendete gwika uhiki no ako ndacothia ndona ndaririkana mutwira mitu ageragira kiweciragia gwika uhiki niki kikori tondu we mwana ni ukwirireria kwirireria wana tu onu maikira ngari no weciragia niki no ceremony yo kana okay according to muturia mami twagereire na guthekererwo guthihakiwa yani kunenwa ni ndiraga Ngai ono kwa mami tu nenagera uria aragerera Ngai ndakoyoka he shuda muthenya umwe ono korone ndiguga hena koritu keho tondu uria mami turagera no ndiraga Ngai ehinya muthenya umwe ugekirwo shuda ituro ritu kana farme ya gwitu wekira ushuda yeah Kezia kuhika Kezia ni muhiku kana kairitu gacia nonire mundu 2023 December mweri kenda Ngai na otithie ngia na kihiko kitheru na Ngai na otithirie kuma 2020 niguo twacemanire na Peter twacemanire nake kanitha-ini wa Jesus wina onake ni nĩanyitagira itemi kanitha-ini ucio tondu ni Asha tondu kuruta wira wa Ngai niho twacemanagia tondu na ni ndarutaga wira kuu wa guthambia niguo twathie uguo na mbere tugicemania tugithie uguo urata uguo kahora na Ngai agitwotithia twituikana kugia na family yeah Kezia ndendaga kuhika na ni athoire arume hathi atia hakinya handu wauga niwe na kihiko kiu okay ira ndokire kanitha-ini wa Jesus wina ri after kuhirikira kironda kiria ri after ku encourage after kuhoerwo at least nirona wendo ucio watuire wendete muno at least nahota kuona na riu ngithi na mbere na gushiriki kanitha-ini ucio ri ndoni andu ni Ngai na mahingurira ni magia mambia gwika mohiki at least ngiwa Ngai ri kiutange didikana na through charges ya ndagerire twina mami ri ngindenda wike ushuda thino itura ritu kana thino family itu aria maugire tondu mami witu ndahika reke tuone kana ni akahika no ne njokeire Ngai witu ngatho tondu Ngai nekire ushuda na ira twacemania na Peter tukimbe mibango yo hiki ni ndaire Ngai ni thengiu ni tondu Ngai na hingwire murango ucio na after riu kuhi kironda kiria ri na just kuhonia kironda ni nona wendo uria wi kanitha-ini ucio ngira Ngai nani nigwenda kugia na kihiko yes gitumi kinene gia kuga ndukwenda kuhika we wauga ni uria wonire mamu wanyu agikwo kuri na angi ta ithuĩ thoko tugaga atiriri witu ri ona no wina kihiko nie ni niu nginya hau ati ni ndagia kihiko ehi ni kwari kaundu ta kau kwanyu kaya kangioge aiko ngania witu ndi matihikite ri nie na ni ndirathi kuhika thikio no no kinya tondu ke njuge witu no ngane ni wa keri no witu family witu ni wa mbere toratisha kwa matigite na kanitha hoki wa kanitha ni kamwiste no ni witu nenie njike ndi wa mbere gwika uhiki witu na ni ndaumia na gown wow ndi wa mbere na ni njokere Ngai ngatho ni tondu Ngai ni atwikire wa kutonekanira na aliwanyamazisha maadui wetu waliwanyamazisha aria maugire matete ndikahika tondu mami witu ne umbire kwake na ni ngatirwo maigatwo uria ageragira no Ngai ni ahotithire Ngai agikira ushuda na alijitukuza yes kaundu kamwe kekirwo muturire-ini waku na nginya muthe ungikaririkana nega kuturagia ngoro na ndungienda mundu ungi ekwo kaundu ta kau
Okay, reke njuge nĩ encourage aciari me hau maratwĩrorera. Mũiko nĩ mũkũhĩtania na mũtumia kana mũthuri waku, mũtikarũagĩre mbere ya ciana. Tondũ mo mũrarũa nĩ mo mũrathokia kĩrĩa psychology kana akiri ciao, tondũ ũrĩa marona ũrĩa mũrarũa nĩguo mathiĩ na mbere makiuga ona niĩ ego baba nĩ arahũra mami ona nĩngera kũhũra wakwa, nona nĩ mathũkagia ciana kĩrĩa akiri. Kũu nĩngenda encourage aciari, onokorwo nĩ mũrahĩtania na mũthuri waku kana mũtumia waku, etha kĩrĩa keheri-inĩ mwathiĩ mũkaranĩria mũno, mũtika discussage maũndũ manyu kana kũrũra mbere ya ciana, tondũ nĩ mathũkagĩria future. Tondũ rĩmwe nĩ monaga mũtumia arahũrwo, yani ũkora nginya mwana akauga niĩ ndikwenda kũhika, kwa mami witũ arahũrwo ĩ niĩ ndahika-rĩ ndani ngageragĩrwo. Koguo nĩ encourage aciari, onokorwo nĩ mwena issues cianyu thiĩ hambere keheri-inĩ handũ hatarĩ ciana, at least mũkahota gũsolve maũndũ manyu. Yes. Koguo kũrũa kwa aciari aku nĩ kĩndũ kĩmwe ũtakariganĩrwo mũtũrĩre-inĩ waku? Ndaririkana mbara ĩrĩa mami witũ ahũragwo-rĩ, ndĩndakũririkana. Yes. Kaũndũ kamwe basi gagĩkĩkire gagĩkenia ngoro yaku mũtũrĩre-inĩ waku? Ke njuge nĩ kũgĩa na kĩhiko, kũhika, atĩ kuona nĩ ndauma gwitũ na gown na neti njokaga Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wendo ũcio Ngai aheire na kũnginyanĩria ũndũ ũcio ndatuire ndĩrirĩria, onokorwo nĩ ndagĩire marĩa ndageragĩra-rĩ, Ngai nĩ ahotithirie gĩagĩkĩra ũcura witũ. Atĩ kwanyu na ng'ania nĩ kũronekire mũndũ ũraumire na neti, na handũ maugĩte atĩ tũkona kana nĩ akahika, tondũ nyina mamu wao nĩ agĩcoka kwao-rĩ, onake ndagĩgũtũra na mamu wao. Na nĩ njokeire Ngai witũ ngatho tondũ Ngai nĩ ahete mũciĩ mwega, mũciĩ wĩna wendo na thayũ. Na njokeire Ngai witũ ngatho tondũ wa wendo ũcio Ngai aheire mũthuri wakwa. Yes. Kĩthia, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno-rĩ, tũkaga kũhe andũ mwĩhoko. Ciana iria ireretwo nĩ cũcũ ta ithuĩ, ciana iria ireretwo nĩ single mom ta ithuĩ, no nyita tũmahe mwĩhoko acio me harĩa mũciĩ, nĩgetha makorwo thengia okorwo hena mathĩna magereire-rĩ harĩ na rũciũ. Ndĩrenda warĩrie mwana wĩ hau nĩekora moko-inĩ ma cũcũ, nĩekora moko-inĩ ma single mom, na kwĩna angĩ mekoraga moko-inĩ ma single dad. Arĩria mwana ũcio ciugo cia kũmũhe mwĩhoko. Okay, ngĩra kũmencourage ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai woyaga arĩa matarĩ na kĩene. Na nĩ encourage ona ũkĩgera maũndũ mothe marĩa ũragerera, iga Ngai mbere, thiĩ na mbere na kũmatha ũmatho wa Ngai through gũthiĩ kanitha, through gũcerera spiritual parents. Onokorwo wĩna kaũndũ at least ũrona kwanyu mũciĩ karage, at least etha mũndũ spiritual kanitha-inĩ ta mũtongoria kana pastor kana mũtumia wa pastor, at least mũndũ ũkũ-encourage spiritual, at least na ũgũhota gũkũnyitĩrĩra through mahoya, at least mũndũ gũkuonia come close na Ngai. Nĩ njue nĩ kuma ndoka na kanini, agĩkorwo cũcũ na ũkamatia ndaire through kanitha, ngĩhotire kũmenya nĩ kũrĩ Ngai, makĩndĩra kanitha-inĩ wega, ngĩũka kũmenya Ngai kuma ndoka na kanini. Kwĩragwo mũtĩ ũrũngagwo ũrĩa mũnini, ũngĩrũnga mwana kuma kanini kũmuonia njĩra cia Ngai, at least ũngĩenda kũheal kĩronda kĩu, at least wĩnyitithanie na Ngai na kũhotithagia overcome those challenges. Na ũkorwo wĩ mũndũ mũhoi mũno, mahoya nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩenda overcome those challenges, tuĩka mũndũ mũhoi na gũconnect na Ngai na gũthomaga Bibilia mũno. Yes. Na tondũ he mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ũgũrĩte kamba kana ndawa, maybe akinyĩte harĩa twakinyĩte, ũkaigua nĩ ũrenda kwĩyũraga, onake ta mwarĩrie. Ũkwĩra kwĩyũraga ti solution, nĩ tondũ ona weyũraga gũtirĩ na gain kana lose gũkorwo ho, no ũrĩa ingĩenda kuga ndũkeite, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ Njeri wĩ haha na wekire ũhiki akiuma kwao na neti,
na kwerikanite ati kwao ndakahika ndagaikara na kihiko ni kuri Ngai wa ihinda ringi eterera Ngai ni kuri Ngai ugaranagia maundu ayiko ni Ngai agaranairie maundu umuthi ndina kihiko kiega onawe hau uri Ngai no ari kuririkana ani kuhota guthoma na kira gothe wiririirie Ngai no wakotite no kahota ku make it. Yes, kigo kimwe kuri single mom, single dad kana shosho utigirwo mwana kejuge ku encourage ciana ni kirathimo kuma kuri Ngai na mwana ucio urona hau ni kirathimo kugo na hirire warehero mwana kana yo wiro watigirwo mwana muonagie wendo onoko ni atengo ni muciari umwe muonie wendo na muonithie gwikara njini cia Ngai ukimutithia kwingira njini cia Ngai atiste na feel wendo ucio na ungihota ukamutithia ani ukamonithagia ona kuhoya ungimonithia kuhoya mwana ucio ona rire utariho nire hotaga kwihanda wega akahota kwihoera ona rire mutari hakwi mahoya ni kindu gia bata muno. Yes, ukurete shosho wanyu shosho itu hari ori ni gwendete muno anoga uka witu ndariho ni aso rest in peace na ningenaga muno ni uri mumaderire ni thengio muno mathani aro murathima ana mami witu hari ori ningenaga niwe nugo waderire ngira kurathima na aro mongera matuko maingi. Yes, shigo cia muco cia kirathimo kuri mundu uyu ngienda ne obe ni gucokire Ngai witu ngatho ntonda kukinya wakinyithitie wake ni gucokiria my spiritual dad ngatho Bishop Edward Moi wa Jesus Wina Ministry ni tondu ria ndokia Jesus Wina ni anyamukire na wendo ucio akenyonia wendo wa fafa wera tuyenderithie ani akinmeroka muno kune mucokiria ngatho ni gucokira Ngai witu ngatho ni tondu wake ni tondu ria tunyitagirira ile especially ciana cia single mother ni aro marathima na pastors othe a Jesus Wina ndura gutunyitira wa mama Agnes mother ni aro murathima na my boss othe mananyandika handu njino macoka ndijokere Ngai witu ngatho ni tondu wa tondu mwanyetire itemi muturire-ini wakwa pena gucokire muthuri wakwa ngatho tondu through Ngai witu ni kwena kire shuda Ngai aro murathima hari othe ndimwendete muno. Yes, Murori wa Kiheo TV hau niho tugutirihira tafarira itu ya muthenya umuthi no turia wigwa Kezia agitwira ni ati ni hari na mwihoko wa mwana othe wa single mother kana ureretwo ni shosho kana single father gukana hika kana kuhikania kogo we wi hau mucie ukinyite mwisho ni ihinda riega ria kugukiria mwihoko waku ringi no menya ati rucio rwaku ni ruthaka gukira umuthi.